nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gũkũ Nairobi gĩkuruhania ataaramu a ũrĩmi wa kahua ũndũ ũmwe na ataaramu a thũgũrĩ ĩno itanya nĩ arĩ kuona ũrĩa mũrĩmi wa kahua angĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ thogora wa gũkũria kahua nĩ ũgwetetwo gũkorwo wambatĩrĩte ũndũ ũrĩa ũranyihia umithio wa arĩmi. Hena mweke wa mũrĩmi gũkorwo agĩteithĩka thĩinĩ wa ũtungata wa kahua na biacara ĩrĩa arutaga thĩinĩ wa kahua angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra gũkinyanĩria ũhoro wa kwenda kũmenya biacara ya kahua rĩ yambagĩrĩria ha na ĩrĩkagĩra ha. Kahua kau atungataga rĩ nĩkĩ? Mũrĩmi ũyũ nake ũrĩmaga kahua rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ biacara ya kahua nĩkĩ. Kuona thogora wa indo cia ũrĩmi ũkoretwo ũtegũcoka na thutha, rĩu mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ akĩrĩkana gũkorwo arĩ we ũramũkĩra mbeca nini mũno harĩ kiro ya kahua gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Rĩngĩ kahua kena mbia no nayo mahũthĩri marĩa tũtũmĩrĩte nĩgetha tũkorwo na kahua kau rĩngĩ nĩ makoragwo marĩ maingĩ mũno. No nĩ tũĩ kuma research that bei ĩrĩa ĩbataire gũkorwo mũrĩmi agĩkorwo agĩtũmĩra nĩgetha kũrehe kahua kau thoko nĩ kĩndũ ta ciringi 40 kana 39. Rũhonge rwa kĩwonjoria rwa IDH kuma bũrũri wa Netherlands rũrĩa rũharĩirie kĩgomano gĩkĩ nĩ rũgwetete bata wa gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩguo gwĩthemana na ciĩko cia arĩmi kũmunya itina ciao cia kahua. Many of the farmers here in Kenya in the coffee sector do not yet earn a living income. And with a living income we mean that a farmer at the household level, so really the entire family, can not only afford good food but also has access to healthcare. Ngwatanĩro cia ũrĩmi itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KCPA Peter Gĩkonyo nĩ igwetete bata mũnene wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marũmbũiyo nĩguo magunĩke kumana na wĩrutanĩria wao. Nĩ tũrona hena inefficiency ya ciringi ta 60 na rĩu tũrenda kũrora ũrĩa tũngĩteithanĩria nĩgetha tũcokie mahũthĩri na thĩ na tuongerere production ĩrĩa twĩnayo nĩgetha $30 million icio ngwaragia ũhoro wacio then ciambĩrĩrie kuoneka. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.